Keboko Brothers. Yes. Good. Moria bagutonye in the toilet. Hadi urambia. Yes. Mwaje mukaruka kwa mungari. Ebi mware ho. Mware Wote mudoke tigawira tondo intike gutaithia. Usiothe kwa mungari. Kwa begi muno baithe matakwendagira wega. Yes. Kana kile twiciria ati andu aingi ni makwendagira wega. Na ni kuria andu tonyaga into their lives. Yes. Maica maku makagaruruka magatonya thini wa mwerekera uria witagwo the wrong side. Yes. Itagwo the wrong turn. I'm telling you. When ukoya the wrong turn. Yani urathiete wega. Andu makona njata yaku ni ekatia. Yariroka. Makaigua no waku atakanyitira. Okaga no kaga. Ya ora. Okajata mundu cio. Ke hari acaina. Ali okona okaigua mundu apia mathire. Yote mono klabu dai. Akakwire. Hari kuria andu tonyaga into their lives. Because you're trying to fit. Mundu gwajiria kije. Akijira atiriri. Ya, ndiye kitwaragia no ndamuria ngimuria ati imuhunjia cio no arithagia. Kijira itondu muhunjia njui na ngirithagia. No riu ni ndumenyete o turia ingikorwo njui mundu etagwo Alfred wa guku iguru tondu njui ni agamathabu. Koguo you don't know ndui inukaga ku. Ndoi details. Mundu ucio ndiarithagia. Angimuria ati imuhunjia cio no arithagia kija. Ni arithagia. Ona ni anathamirie kanitha wake riu wi kundu very smart. Kuria ra uthamirie. Koguo ni athiete wega muno. Kija atiriri. Koguo athiete wega muno no ni ari kinuho kia mbia. Ni ari kinuho kia mbeca. Angimenya wina mbia uturaga gwake. Na umaga utari. Wacoka ugakorwo we niwe mwanyitana na mundu ucio. Turari oro wa muhunjia. Tutirari oro wa mundu ungi. Ni no wakora thia na reji. Na wake guthiaga kurio. Andu mari aku. Ugaigua mundu akwira atiriri. Neri kinuo kia mbeca. Ugimukuhiriria ri. Ti andu aingi maumite ku mundu arakorwo na mbeca. Enacio. Na riu no ndakwira ati maica maku ri. They take the wrong turn. Thini wa muturi. Kuko ndiramakania nu urakuruhana nake. Tondu rariri gatagati ka kiria ka mburi ri. No gukoragwo na gutwikaga there is one a wolf in sheepskin. Agata ukorwo ni yo iku no twike no acemania nayo. No ngicemania nayo maica maku ni meguikara uru muno. Wa ndaigua baba ngijira kanjira hindi mwe o ati thina wa kurithia ni ukorwo na mburi imwe na kahiu. Ria icingi. Ria ringi. Elacoka wegeterera hiti uko ni hiti. Ukaiga ni hiti. No ni mburi imwe ngiuma kiugo yuma na kahiu. Kaguteithie ngwire. Maundu mangĩ maundu mekwenda metigĩrwo muno. Tondu gakire ati wiciria ndũcemanagia nao Nairobi tondu wacemania na mundu geciria they are good. Acha ni kuri andu makorwo maumanĩtie na iundu cia kwao. Nginya maundu marĩa twĩtaga gĩta. Andu mendagira mundu ũru. Na nĩ kĩmũrerere gĩa kwao tondu nĩ wakuma kũrĩa gwĩtagwo Ngaki. Wanyita. Acomoka kuma itũra rĩa kwao ka Nairobi rĩ. No wone tarĩ mundu mwega muno. No success yaku by the way amĩthũire take. Ndiguo. Success yaku amĩthũire take. Wagora ngari njerũ. Rĩu ndari hoya rega gakuhoera. Akwaya na kaitangĩthie na gũkũthika road ĩgwe. Kana ĩgũthane. Eke accident. Ithire. Nĩ kũrĩ andu by the way na Ngai atiriri. Athi na Ngai ati uhonoke. Uhonoke ndugakue we. Nigetha amuona. Nigetha amuona. Ukĩrĩa thĩna. Omonaga we agithie na mbere yokirio ni thina. Na gwe andu ona wa mona. Na andu makono marute testimony haha. Mundu no akwire wiwa kwira atiriri ni nde tumenyanire na ng'ania. Ni maundu makwa mathiaga wega. In fact maundu makwa mari raini. Maundu makwa mari straight. Ni ona ndari nginya na iroto. Ndamenyaga rucio ri ingenda gugeka atia na ingenda ugatuika ki. Ni ndonaga rucio ingenda ugakorwo ndiha. I used to see that. But as we are speaking, kuma mundu cia tonya thina wa muturire wakwa in a year's time atigire athagathagirie na indo iria ingiahuthirie tondu nigetha ukinya handu hengire huthagira indo iria ingiahuthirire agakorwo ni asinia tondu riri ni kuri andu moka magaguthukania na arata aku
Wanyita andu aria magikorwo ati ni darasa ungituika ati ni ukuhuthira uruge mukiro uri ungi mundu ucio agatigeheria mundu ucio na niwe darasa yaku niguo na ni akumweheria atonya into your life wahura arata aku othe wa masabia social media wa masabia itindo-ine cia andu aria atendi wa masabia kuria guothe utindaga wa masabia nginya kanitha-ine na kuria kungi na andu acio no korwo ni Ngai arathagathagite na kama hariria nigetha makorwo meciande iria ugakinya uruga mukiro uri ungi but somebody just come into your life ukamena andu acio othe ni kuri by the mundu tonyaga into your life kata ukamena andu anyu othe na ni andu anyu nginya na muciaranirwo na your brother ukamamena by the way na nwamenya ti ndiraria ti horo ati ni mutumia na muthuri I'm talking about anyone no donye into your family thini wa muturire waku utigene wamenithania na andu itwothe kinyite we utigate kumenithania na andu aku othe kumenithania na nyina wa Ngai akuona gwo reke guteithie ngwire kari gole thina uri kuyo reke guteithie ngwire na murano biu na tukuigwa magoti-ini kwanja na hindo ndiretwo na ritwa riaku urekwo accused KC magayo jiri ujeni mundu kani joy the complainant versus VW kaiwa si yo ne ukije ko ne gari igo newe magozire bagozire ati ndugutego maritwa asa ndugutego the accused na the complainant the complainant no ni maya wa initials ayo bagitho bakaigwa maundu maria wigireirwo ni ucio mutumia haku kana muthuri waku na ni ndatonyire hau gatagati ni kuri andu matonyaga gatagati ka in your life. Let me tell you one thing, ona ni kuri andu marithagia aria angi ndiru makimenya gutire kindu ki muico ria na ni murata waku na tondu we ni mutrustete ni ambite aka gain trust yako ogaga kwira atiriri agara muna kana tathi my brother agara muna kana tathi tondu let me tell you one thing nero bini guteithania nero bini kusaidiana na nginya uto kinyanditie nawe ri by the maundu mamwe ndingienda magikuhituka haha ri reke nguonie kaundu kahuthu acha ni kushow mundu arenda 350,000 manyita 350,000 is in the upfront anyita and whether umenya ni ndi sawari ni to no ko ndi na mahinya na ndiko kenda ukorwo ndija wa ndiru eno ri ni nguruta 100 we ruteke 250 let me show you murigo we wona tuona ari murigo ingira moko-ini murigo wona ingira moko-ini mandigo kuhitha twa twaria muhoria na muhoria by the way ona no ndimuhurire can call him etagwa Arinuru ni gwetagwo akora thimu gekira loudspeaker okay wa jambazi assalamu alaikum uko namna gani wewe Ajita mimi ko sawa namna gani mambo sawa wewe vitu mimi naitisha wewe bado leta namna gani wewe leta karibu naitisha mimi huko nje vitu naleta kesho vitu naingia basi karego waigwa aigwa ajita wewe 250 otomonegera cia 350 omonegera cia 350 ri ona mwari oyo nona ruka muriko ka 350 ka kiria ka 350 karoka kenda ni magana kenda 900 ni wabo njokeri igana riakwa kirio gucoka kunegera iguru ya hauri kunegera iguru ya hauri ni kuringana na wendi wako 350 izire Arinuru ri Arinuru aralia 50 ucio watu japazi aralia 50 agiwa kuri meri uri oranengera ri aralia 50 wena ri kindu araruta every 50 izi yaku ri rajita every 50 izi yaku akuri 250 250,000 rogano rogero thiru na gutiri ndonge mweka odonge mwega no na mbeca icio thiete haria hetagwo ngiria uthiete GDC ya ruiro sako kwa ratengerio rakwa faul agora vitu
Athira komba oramurenda ka emergency. Akora vita kongo. Bamwe muthuri. Oi reke kuteithie ngwire. Nina ka emergency. Nina ka emergency. Ndakwira mabiu na kono ni processor na ihenya. Na ihenya. Tondu mbeca cietereirwo virus tha igire bataire gukorwo igithiete handu. Na ke akwira tondu my friend ri. Ni gukuharakicira. Yes. Inyanja rucio ri. 350 ri. Wakorwo wina cio ciekeci. Yes. Wakira mundu waku kinyite. Bas. Akahurira nginya Arinul. Akahurira Arinul akamura riu ri. Murigo wi njira. Murigo riu wi njira. Ukoroka. Yes. Anyita. Arinul hau kuma hau ri. Bas. Murigo waingira ahoreria thimu hau. No uri ona ngarire bia muri ona ni mukwona na ngana ngethi kuziga no na mukihugeria kuhurira Arinul. Na ari kiguraga njoina bia ciaku. Atakire adabu. Ona kwa turakiguthirwo ri. Ni nyua ire wena bonyu eti ni wena tutulia guthe wira tutarihitwo. Ni tutarihitwo na indo ni iroka. Pesa ni iroka. Kwa sio kwa budget njo ya 20 years tori ndona pesa icio ni tikura iroraga. Ukamutwara ukasiria kwa mutwara kwa Kasarani police station. Ugathi. Ukagutiri muthigari utamuwe. Kari murata waku. Ugathi kwa ugerea roni ruru. Mutumia aku akamenya kira kira kuhejia akwira oiruka gutuka ndurenda kuria na ndurenda kuma mucie ni amenya kuria kana no athiete rui maithi kana athiete maithi waro maithinga wagona gonio ni arume ari angigithemba keu atiga gukwaria na gukurugira wega ukamia magata ezio tu ego gazia Tudo cia moko cia twara ine ese sei mama goro au ko makijai agwire within kaundo ka happen na thikwe muigire muratatu murakactivate rio ratana mieri irita no ndendaga your success. Yes ranyita ndendaga your success na tondu ndi handu hangi angikurutia ri riu kirieka ni gugucorera ranyita mucoro na gukuania atiriri riu muthuri by the way man urakinegana ni kwe urahire 250 ranyita urahire 250 wewe uhite 250 na nigiri ni ndirahire igana na hena 350 cia kwa ingi cia last time ndirandihite na nikero ni ndingira hote kuruta wira ode wiki utacoka riu kinjira koguo ena 450 cia kwa na 250 cia kwa icio ni magana mugwanja mundu ucio reke ndiru nake ndigira we ako athimu akahore kaingira muteja kwanje kaiga atiri na mbeo ni horie no ya urathi yugaga aka ndo yugaga erere hindi ogikorwo wi muteja na wi active nwanyita na he undu kwiraga atiriri aikwiraga the number is not in service is no longer in service is not in use wiri tweo ukamenya basi ndio ngine kwiraga atiriri muteja wa nambari hapatikani akifungua simu tutamwambia akuliko umempigia akupigie exactly no ndio naiga atiriri the number ya darling is no longer in service ugathukirwo ndita ugetha maigoya eno mugirira gukugitha kaini ugethire maigoya ugikatia atire tondu let me tell you one thing andu aingi aria meri ciao ciathiaga kundu nwanyita kwa bata ciahurithirio about tan ni arata ni arata macihurithitie about tan ukaigua mundu akwira atiriri ni ndirateire milioni 3 ni undu wa murata twacemania na ng'ania ni ngari yakwa ndendete muno ndoire roni nayo ni undu wa friend ndimiona Kiambu Road tucemanagia nayo Kiambu Road kwanja twanire ni mundu muhinju kungira tondu athire ukegitahwo egwitwaro ya ndine kendio twarekendio tondu ona ngiri icio $200 na $300 wendagwo nduri handu ngiacionire tondu nigetha itigere $200 na $300 nduri mundu utakombete nwanyita koguo still watigirwo tari ngari no gitigwo na mathire na nyumba yaku gitigwo very shaky tondu uria mutumia nake arakwariria nwanyita no uria arakuona tondu riu ri you are in service riu ya mathire mangi koguo riu na mutire hamwe ciana ndurahota kurihira thukuru
maundu maingi wataga gwika nake mundu ucio riu akoraga akirite kona-ini akwiraga atiriri ugakwira atiriri nie o muthenya yo ndu mwe njui Nairobi ni ingiraga irimu ithatu tayo muzu karia munyamu okay. Yes. No, let me tell you one thing. Mundu ucio hindi ria arakuha na rige gutonya into the box. Yes. That person that you call a friend. Wanyita? Yes. From there. Agakweherera. Anakuondokea. Akwirorera riu ugithinika. Wiragia andu atiriri. Ndagana ka mundu kara agua getiaga. Ko kaudona gatonya kwa kegi. Yes. Ni wega kwimenyerera na kumenya ngati andu othe makwendagira wega. In fact, let me tell you one thing. Hari andu 10. Yes. Hari andu 10. Marorokanithia amwe. Andu 10. Yes. No kora atiri urakwendera wega. What is the percentage? Ni others. But percentage ya atangu ya makwendagira wega ni others. Ngombe others. Atire. Ukiona kwa account number. They are not there. Yes. They are not there. Sometimes, by the way, we with your career. Now, do very sure now. Now, we very critical. Yes. When it comes to issues. Be a thinker. We will modo ne harenda kodwara. Toda gwera ni kiurauga we. Kanirobi no matonete uru. Yes. Ni ukona mundu ahuruka mugeciria atiriri. Ni kurwara warire. Kumurwaru. Na terminal illness. Yes. No hindio mundu mari agereirio. Ni andu makoragwo guku na matoero kihacika. Na matoragia kwa nyira kurairwo nu. I'm telling you. Ni maundu na ngengererio na murigo ucio nengererio wone wega ri. Kabakamba. Ewe bitamuwa mu. Uzoka kwa gomi. Mugindo iguru. Madam mundu usaini okendi agia nyumba yaku ria mwakire family athiriri ona thau ndangigwite cira wa bisofu ungi urari uguku around na mutumia wangu wari mucirika amutunyete nyumba. Yes. Ya mamilioni ma mbeca Kilimani na akamutunya no horo gathira. Yes. Wanyita nduria ndu ukiigwa ndu morangi uigue ona nike hangire ukicie ngimbando ndiraiguite ya mutumia ninge bando na ke wendirie nyumba ndari kindu amukirie ona 10 asa no maratathini miendetie yothe nginya jaja kamuragia atiriri siginece ni yaku ni yakwa na ndore kindu amukirire nie gutire ona itare handu ndendagia nyumba gutire handu nie ndonire na ndururu na gwathiria ati nigetha ugituike ati ni wa China he mundu wokire uria wokire kunyonania ndi na muguri aiga murata na murata wokire murata gitikaga hau gitiagaga ajokire kunyonania na muguri. There was a friend of mine gitiagaga tondu ngiria kindu nie ni kwira atiriri ndirendi he kindu he kanyambu kamugunda gakwa ndirendia exactly ngakwira ke ngurehere muguri ndio wene kuzama urazama kuzama unazama na kama mundu akurehera mundu akwire atiriri by the way ndimuwi no my friend a very close friend for so long akagwira uyo na mugahure vesana nake undange utunya ndio niguo menyaga atiriri ndurari kibara-ini urari mbuti Rwari kibara-ini na mugutunywa coke atue na kehena ciake ciorira hau na ciake ciorira hau na no ona by the name ni akuruta ona arute ko ni kaundu kana ndangirita 500 eni arute make meri na wathie bengi wetia johoro ya matatu agoka kunengera na agakura we ni wokunengera uria muguri murengera muguri okana yana wega na akwira iyo ni ndini twa siru ndiru yo ikira sigini cha kagwire oya atwara andu maguona ugithie na barabara ukerivari bagatwara makarigwa atiriri ni thina agure ki was your problem ni kuhiho kuri raigwa to hiuite to ndi tio twacainaga raigwa to moto kama pasi mundu ni emenyerere muno when kudiro na andu a Nairobi andu a Nairobi by the way tigana nao andu a Nairobi sio mchezo ona iko sio the kwiragwo when the deal is too good ona tito isireu think 20 times. No, don't think. When the deal is too good, don't think. And don't do it. Mutumia ndairio kidori. Temara twarira ka muthungu ri kuna guku kiria. Ma twarira muthungu na guku anga. Kilimani ndu anga nikuo koroko na wongirite.
na nĩ ngindori ndacia gũthiĩ gũthondeka yarĩ gũthondeka ngamũthioria ngakĩ ga prostrate kũrĩa China. Yes, rĩu ndawe nyamũ icio mbegũ icio cionekire Congo Forest. Wathake na Mũchina reke ngwĩre eni anaingĩra ndirũ-inĩ na agoka mũgacemania nake aumĩte atĩ China aragia gĩthũngũ ũtaranyita wega ũtaũragĩrwo reke ngũteithie ngwĩre no nake aragũthimĩra ũguo agũraga ngindũri cia mbere wajokerio mbeca ukanegerwo mbia ciaku ukanegerwo mbeca uthio gethe ngindũri ingĩ rĩu nyingĩ piũ ara ngindũri by the hakaumĩra mũndũ oroguo by the agakwĩra ona nĩwe wĩna cio na no ithio ũkwenderia no iria irarĩ ciaku wendagĩrio icio irarĩ ciaku na cia andũ angĩ tawe na cia andũ angĩ arĩa magonyetwo moko tawe cio wendagĩrio na mũndũ akorwo twarĩtwo nĩ mũrata otingiwa mũndũ orona kũu mũndũ aimagoro na kũu ingĩũka ngwĩre atĩ kana nyume haha tũcemane na mũndũ haha nja itoĩ ndĩmwĩre atĩ hena kũndũ kwĩna China ũragũra ngindũri ũragũra mbegũ tondũ ũkĩrore kĩrĩ cia ngindũri wega ũkora hena mbegũ iria iragũrwo nĩ China na maroka kũgũra gũkũ wega mũno yala kwaria mũno tondũ na kwanyu nĩ marogotete ciĩmbu kaĩ gũtuĩka pasa na mũthuri na no mũrata ũmbĩte na kĩũndũ kĩu amũrithia ima gũtanakia ona kũgera agĩthũkũma wega ona kũgera nĩ arata aku kwanyu ũrũthĩka atĩ mũnjaru auma nakũ okarũga marĩa icamara aiga atĩ nĩ aragũra ciĩmbu hamba gũka mũndũ wa kũu kuga mũndũ ũcio na nĩ amũĩ na kĩmbu kĩu ona kĩu kĩa mũriũ rĩ kĩrutagwo rũhĩa rũhĩa nĩruo rwĩna ndawa nĩ mũndũ wakwanyu ũramwĩra mũndũ wakwanyu mũndũ mũĩ ũcio nĩ uma na ndeto icio andũ twathakagĩra ndati-inĩ ho twoka na nĩgetha gũtikamenyeke ĩria ĩyo rĩ gũtuĩka itiragũrĩrwo ĩria ĩyo ya icamara igũrĩ kũgũrĩrwo handũ hetagwo maganjo nĩgetha hau atĩ nĩho mũgũri agoka ciongire TV-inĩ ciongire TV-inĩ wacoca igatĩrĩrĩ na kĩnyĩrĩ ekwĩre mũndũ oka tu arenda mũhũre ime nĩgetha rũcio na arĩa agatuĩkanĩria handũ atakahutio nĩ tũĩ yaumĩre mwana ũrĩa ũngĩ na cia mbere nĩ igũragwo no nginya no mũhaka akagũra agacoka igacokio mũgũnda inyuĩ mũgacoka kuo rĩngĩ mũgacitega inyuĩ mũtegaga na mũndũ no mũtindĩkagĩrĩrio guo nĩ mũndũ mũĩ na mũrata wanyu na mũndũ wa hakuhĩ na mũthia mũthia igagatĩrĩra onake aragũthĩirwo ha o hau na ararĩa wega